Ndacokire ngĩtwarĩra pastor ũrĩa ũrĩa rĩu ngũkwĩraga wathiĩte ũkĩũrio ũhoro wa kĩroto. Ĩtiguo ndamũtwarĩra nake amenya nĩ ndũ. Ona ndatinda nĩ ndahoire tondũ nĩ amenyire nĩ ndũĩ. Ngĩcoka nĩ ndamĩtwara nginya gwitũ gwĩ pastor wa kanitha bado ũcio rĩu nĩ ahoire bado gũtirĩ ũndũ gwekire atĩa gwathire rĩu nĩ ta gũthogotha mathogothaga. Rĩu haha nĩ hakinya ndatherũkia rĩu kĩrĩa chain. Chain Ĩrĩkũ? Ĩno ndeheirwo rĩu hau nĩho rĩu ũhoro rĩu wambĩrĩirie. Kwarĩ na earring na chain. Ĩĩ, rĩu Chain ĩyo yacoretwo kĩ? Chain yarĩ ya gold. No yarĩ na tũnyamũ ũguo no wona nĩ tarĩ indo cia kĩrĩa Wamĩtherũkia Egyptian. nĩkĩ? Rĩu ndamĩoire ngiuga rĩu haha nĩ niĩ nayo nacio. Ngĩhoya wa batha 1000. Ngĩcoka ngĩoya cumbĩ na ngĩoya anointing Ati ũkĩhoya? Awa batha 1000. Baba wanyu? Baba witũ igũrũ. Tiga we. Niĩ nĩguo ndekire. Ira ndeciria atĩrĩ mahoire baba wanyu ngiri atĩ ngĩhoya awa batha Awa 1000. batha 1000. Amba ũtige ihoya rĩrĩ rĩa ithe witũ ũrĩ igũrũ ũkĩhoya maita 1000. Ĩĩ, nĩguo ndekaga o rũcinĩ o rũcinĩ. Ngacoka rĩu ngĩoya cumbĩ, ngĩcoka ngĩoya anointing oil, ngĩcikia kũu ngĩtherũkia. Rĩu mũthenya ũcio rĩu ndatherũkia, rĩu ndikĩrĩ na faith. Wendaga ciume kĩ? Ĩgĩkorwo nĩ nyamũ ĩgĩkue kũrĩ ĩrĩ. Hena mũthenya ũtukũ niĩ ũrĩa mũndũ akomaga thaa kenda ũgokĩra kũhoya. Ngiuga atĩ reke njũthie kĩ nja. Alafu rĩu nja kũu gũtiahoragio thitima kambĩ ĩyo. Niĩ gũcũthia rĩ, mi niliona mtu na kisu amethuna nini athunĩte kĩrĩa Mũbuto. Mũbuto akĩte agĩgũtipto kahora. Gũka rĩ okire gwakwa direct akĩhingũra. Na niĩ ngĩkorwo nĩ hingĩte na kuburi. Meciria ndihingĩte. Hĩndĩ rĩu hau anibocaga njĩkĩre aoka gũtirĩ ũndũ ũngĩ arauga. Nyamũ nĩ wĩkĩrire ngamĩra ndinekĩra. Atĩ ũbatiĩ nĩ kũmĩkĩra ngamĩra niĩ ndigwĩkĩra no rĩu wakinyire handũ niĩ nĩ ndamĩkĩrire. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndamĩkĩrire. Ũmũkenie? Ĩĩ, atĩ ndĩmũkenie. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndekĩrire ndokĩrire rĩu na pyramid haha na ritho. Ĩnjore na rangi wa purple. Rĩu niĩ na mwana tũkĩoya rĩu tuoire cumbĩ na maguta tũkĩambia rĩu gwĩka. Niĩ ngĩambia rĩu kũmaka ngĩreraga ngiugaga bas niĩ nĩndathira. No ndeka ũguo ngĩhoyaga nĩ yacokire ĩgĩthira. Ngĩcoka tũgĩthiĩ ngĩra acio mũhunjia rĩu makĩhoya. Amba ũtige. Wekĩra earring ĩna pyramid na ritho. Wakoma. Wokĩra wĩ mũcore. Wacorwo kĩ? Pera ngwĩciria yaumĩrire ha pera rangi wa purple. Pyramid na ritho. No wagũcora? Niĩ ndiũĩ. Wĩ toro? Ngwĩciria ndacorirwo ndĩ toro. Nũ? Niĩ ndiũĩ no rĩu thĩna ona warĩ atĩrĩrĩ, ingĩathire kanitha ndacoka rĩ, ndirikanaga he mũthenya ũmwe ndakorire ngothi cia nyoka kĩrĩa-inĩ. Kĩrĩa ndirica-inĩ, ngĩcoka ngĩkora riko rĩ, maitĩte mũtutu wa yerũ. Na no gaciona no gaikara kũu. Na gaikara kũu gũgĩthiĩ kũ? Kũrĩa ũrauga Kũu makuohire biũ. No kũrĩa kũrĩa ũngĩcoka nĩ kwanyu. Wauga ũrerwo ũikare o kũu ũgwĩka atĩa kũu mũtirĩ mũrahĩtania. Amba ũtige wera aciari marakwĩra. Ũrerwo ũikare kũu tondũ mũtirĩ mũrahĩtania. No amerire mũcore pyramid. He gũtakĩrĩ ona chain ndagĩtwarire nginya kuo na makĩona ĩ tata Magĩkwĩra itũ atĩa? akĩona. Tata itũ akĩona ĩ no. Ngĩthiĩ gwĩ pastor rĩu ũcio wokĩte Amba ũtige, tũkĩhoerwo. ũtige na pastor. Andũ anyu nĩ mamera pyramid nĩ ũcorirwo. Na nĩ meona chain. Na ngothi cia nyoka. Ĩ, gũtirĩ ũndũ itameraga. Makwĩra ikara kũu. Ĩ, nderagwo njikare o kũu. Nderagwo njikare kũu. Amanogetio nĩwe. Ĩhĩ, I think he ũndũ Kana gwĩkĩtwo. kuo Ĩni, kũmohetwo. ĩni, niĩ kũrĩa guothe ndathiĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ni understandaga. Nĩ atĩa Na gũtirĩ mũndũ ndĩrauga? ũngĩkũ accept. Ĩĩ, gũtirĩ. Tondũ ona rĩrĩa ndaingatirwo kũu ndacokio, nderirwo ndacokirio o kuo. Nderirwo mahũragĩrwo thimũ njoke. Tondũ rĩu nĩ gwagĩthire rĩu wakĩrunda rĩ, akĩambia rĩu kũhũraga thimũ, kũhũraga mũthuri ũcio kana nĩ nyumĩte. Rĩu nĩ kũingatwo rĩu nĩ kũingatwo. No rĩ, ngĩingatwo no mĩoya ndekire, chain yarehwo rĩ. Tamba ũtige. Ndũnorie mũthuri ritho rĩ nĩ rĩake, nĩ akũrehera nyamũ ĩna ritho nĩkĩ? Niĩ ndakĩmenyire. Niĩ ndiatindaga ngĩmũria, ndamũragia atĩrĩ, chain ĩno nĩ yake wandehera. Rĩu ndamũria atĩrĩ, handũ ha ũnjĩkĩrĩre stoko nduka wandehera chain. Na wamwĩrire nĩ wakorwo ũcoretwo kĩndũ haha? Aca, ndiamwĩrire tondũ ndamenyaga nĩoĩ. Tondu akirehe yake. Ngothi cia nyoka na wamwĩrire. Ndamwĩraga nginya kĩrĩa gĩothe ndamwĩraga atĩrĩ no uma gũkũ akauga tiwe. Ngamũria mĩtutu ĩno no waita akauga tiwe. Wahe ndikana ndamũkorereire wega ekĩte ũguo ĩ ngiũria atĩrĩ rĩu ndanegena ngiũria atĩrĩ iratũ ciakwa to hwaĩ tũgĩkoma cirarĩ haha rĩ nũ woya ndagĩka ndamuonie na iratũ acokia ngĩmũria ciuma kũ ngĩmũria atĩrĩrĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ona icio ingĩ mũtigĩthiĩ mũcokie iria ciothe muoete tondu moete t-shirt ciakwa nguo nyingĩ mũno moete ngĩmwĩra mũngĩoka na ciothe to icio na ndaririe ndaragia matiaragia gũkira ki. Rĩu nĩ ndirikanaga ndĩ toro rĩ mũthenya ũmwe mwana nĩ athire gũkoma wa mũirĩtu ndĩ toro gĩtĩ-inĩ to rĩu ndakoma gĩtĩ-inĩ to ndiĩkoma nĩ nyamũ icio to ndakoma ndona nyoka icio kana makĩenda kũnjĩkĩra nguo njirũ wanyita. Rĩu nĩguo mũthenya ũmwe rĩ ngomete ũguo ndiũĩ nĩkĩ kĩanyitire niĩ ngĩũkĩra o rĩmwe gũthiĩ bedroom ndamũkorire bedroom hau ha ciana hau he kairĩtu ngĩmũkora agĩka ngĩrigwo nĩkĩ egwĩkaga niĩ ũndũ ũcio nĩ wandigithirie mũno ngĩrigwo nĩkĩ egwĩkaga he mwana na bado ngĩona tũratathi nĩ ndatuonaga tũu twa mĩtutu ĩyo kũu nyũmba koguo nĩ ndamenyire ndambire rĩu kũmenya nĩwe ũreka ũguo. We nĩ wamenya ĩno ti kingdom njega na ndĩrĩ o kũu no ũrĩ o kũu ũhorerete ũthũke. Rĩu rĩ ũrathiĩ kũ ũrerwo ũikare kũu gũthiĩ mũndũ ũrakwenda ũgwĩka atĩa ũgũthiĩ kũ ingĩagĩthire kũ na ciana ndiarĩ ndũigua kũu ndiarĩ na mabĩsti ona ũ reke ngwĩre ndaikaraga ndĩ wika na ndendaga na menye nĩ mani prepĩte gũikara kũu maugaga matiendaga arata family yao. Rĩu niĩ ndaikaraga ta very good wife ndirĩ arata. Rĩu arata arĩa ndambĩrĩria nao nĩ aya kanitha arĩa rĩu ndambia gũthiĩ kũ kũria nĩ ndarĩ na guoya nginya wa kwarĩria andũ. Gũtirĩ mũndũ wokaga gũcera gwakwa niĩ ona ndiarĩ na mũrata mau mothe ndahĩtũkagĩra ndĩ wika ũguo. Rĩu haha nĩ hakinya ndatherũkia rĩu kĩrĩa chain ĩno ndeheirwo rĩu hau nĩho rĩu ũhoro rĩu wambĩrĩirie. Kwarĩ na earring na chain. Chain ĩyo yacoretwo kĩ? Chain yarĩ ya gold no yarĩ na tũnyamũ ũguo no wona nĩ tarĩ indo cia kĩrĩa. Wamĩtherũkia nĩkĩ? Ũrĩa ũrĩa ndekire rĩu ndamenya rĩrĩa njĩra fungu la kumi rĩ hakiri ciakwa cianjĩ ndacokire ngĩtwarĩra pastor ũrĩa rĩu ngũkwĩraga wathiĩte ũkĩũrio ũhoro wa kĩroto ĩtiguo ndamũtwarĩra nake amenya nĩ ndũ ona ndatinda nĩ ndahoire tondũ nĩ amenyire nĩ ndũĩ. Ngĩcoka nĩ ndamĩtwara nginya gwitũ gwĩ pastor wa kanitha bado ũcio rĩu nĩ ahoire bado gũtirĩ ũndũ gwekire atĩa gwathire rĩu nĩ ta gũthogotha mathogothaga. Rĩu ndamĩoire ngiuga rĩu haha nĩ niĩ nayo nacio ngĩhoya Our 1,000 ngĩcoka ngĩoya cumbĩ na ngĩoya anointing ingĩ ciothe. Ũkĩhoya Our Father 1,000 Baba anyu baba itũ igũrũ tiga we niĩ nĩguo ndekire. Niĩ ndeciria atĩrĩ mahoire baba anyu ngiri ngĩhoya Our Father 1,000. Our Father 1,000 Amba ũtige ihoya rĩrĩ rĩa ithe witũ ũrĩ igũrũ ũkĩhoya maita 1,000. Ĩĩ nĩguo ndekaga o rũcinĩ o rũcinĩ maita 1,000. Ĩĩ ndahoya ndokĩra thaa 9 ngahoya ũguo o mũthenya o mũthenya na nĩ mwaki ũrĩa wakanaga nĩ ũrutithĩtio rĩrĩ ĩĩ mũingĩ wĩra mũingĩ nĩ ngoma. Ngacoka rĩu ngĩoya cumbĩ ngĩcoka ngĩoya anointing oil ngĩcikia kũu ngĩtherũkia rĩu mũthenya ũcio rĩu ndatherũkia rĩu ndikĩrĩ na faith. Wendaga ciume kĩ? Ĩgĩkorwo nĩ nyamũ ĩgĩkue kũrĩ ĩrĩ na kwĩra after 2 days ona gathaburia kau ndatherũkĩtie nako ona gatiarĩ gathiru kĩrĩa mbiro ha icio thigari aipi Ngai ĩĩ cioka icio 7 na mĩcinga ngĩrutwo mwana wakwa ũyũ rĩu ũranyitwo rĩ tondũ he kĩgongona ũrathũkangia ũyũ ũranyitwo rĩ akĩigĩrwo mũcinga na akĩrwo ndakanauge ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Mwana ethugumagĩrwo niĩ ngĩgĩtwarwo ngĩthiĩ ngĩhingĩrwo kũndũ ndahingĩirwo gĩtuĩka nĩ gwa cibũ. No menya njikarĩte o thĩ hau twakinya ndekagwo magũrũ nĩ thigari we Illuminati wewe rĩu gũtuĩkia nĩ niĩ Illuminati wewe Illuminati wewe wewe magatheka. Rĩu ndaingĩririo kanyũmba ndaingĩrio kanyũmba kau rĩ ciana matikĩoire kumbe ciana mathiaga gũciĩka atĩrĩ kwĩrwo ũrĩa mekuga the whole night makĩrekondagwo. Rĩu ndamenyire araiguaga rũcinĩ akiuga atĩ ona ha rekondi ici ciothe cia ciana ũrĩa wothe ciraugaga nona. Rĩu niĩ ngĩkĩra makĩrehe ngima na nyama, ngĩmenya ĩno yumĩte mũciĩ tondũ ndona ngima ĩyo rĩ, ĩyo ndĩrugĩtwo kũu. Na rĩo rĩtwo nĩ kairĩtu kũrĩa ngima nĩ sana. Ĩĩ. Naririkana ngima ĩngĩ kũrĩa kairĩtu gũtirĩ kĩndũ gĩkarĩaga. Rĩu rĩ, ngĩmenya no ngima he kũndũ yumĩte. Rĩu niĩ rĩ, niĩ ndiarĩire tondũ nĩ ũcio wahetwo kĩrĩa ĩyo ya kũnyita rĩ, nĩ andingagĩrĩria mũno na nĩ arumaga nginya mwana mũno. Ũyũ mwana wa kairĩtu nĩ amũrumaga mũno na akĩmwĩra ndikanaigue rĩngĩ ũkiuga nĩ ũnyitĩtwo. Nĩguo amwĩraga twĩ ngari-inĩ. Rĩu rĩ, hau rĩu ndaikara hau ngĩringĩrĩrio ngĩmera nĩ basi nĩngakĩrĩa rũcinĩ, nĩngũrĩa ũtukũ, no niĩ ndiarĩire. Rĩu ũmwe rĩ, nĩwe ndamũririe atĩrĩrĩ, yani mwanyita mwaheo mbeca mũnyite burĩ na gũtirĩ ũndũ niĩ njĩkĩte. Rĩu ũmwe nĩwe waiguire ũguo arĩ na guoya, agĩũka akĩnjũria umejua aje wamepewa pesa? Ngĩmera mi hakuna kitu nimefanya. Kama mtu anakuja kukushika bure ni pesa wamepewa, hakuna kitu nimefanya mimi. Makiambia kwĩrwo nĩ ũyũ atĩrĩrĩ, mũtimũrekererie ũyũ mũndũ nĩ ekũmũrehera kĩthĩna. Hau ndĩ hau akĩonja agĩthiĩ makĩaria akĩigua amwĩra atĩrĩrĩ, tunamshtua tu ndio achukue vitu zake aende, wamesema aende. Ta wĩcirie wĩikarĩte handũ hahoreru wĩ gwaku nyũmba ũtegweterera landlord akũgũthagũthĩre mũrango, ngari yaku ĩkarara handũ hega hena ũgitĩri wa kũigana, na gwakinya nĩ toro ũgakoma wega ũtarĩ na matarania. Nĩkĩo Sinai Gardens Konza project ĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties, ĩrĩa ya mwanya, ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 10 kuma Machakos Junction na ndagĩka 50 kuma JKIA. Gũkũ twĩna mburoti cia 50 by 100 cia ciringi mirioni 1 na installment ciringi mirioni 1 na ngiri 50. Deposit nĩ ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer, gũra mburoti 2 wehererio ciringi 100,000 cash money na ciĩna title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Baruthi kana Alfred 0706 00 2338. Hekalu Properties Farm Foundation. Rĩu hau rĩu nĩho rĩu ndaiguĩrĩire rũcinĩ rĩ, ũyũ agĩũka agĩthaitha akĩnjĩra atĩrĩrĩ, afadhali tu utoke huko. Nĩguo rĩu ndamwĩrire atĩrĩrĩ, basi sawa, pigeni nyumbani mwambie venye kunaendelea ndio niende. Nĩguo rĩu mahũrĩire mami thimũ, mami agĩtĩkĩra akiuga angĩkorwo nĩguo ũkĩrĩ kumbe nĩ ma. Mami maugire kumbe nĩ ma, basi nĩ oke. Makĩrwo ũũ mũkamũgĩre kĩimba, mũmũgĩrei tũreke oke. Nĩguo rĩu ndetĩkĩra ngĩthaithwo nĩ thigari ngĩrwo kuna kitu ya hii nyumba umejua na itafanya uwawe. Venye umefungua tu nyumba ndio utafunguliwa mtu akudunge visu. We toka tu uende. Ngĩkĩmera nĩ sawa, ngĩthiĩ na thigari na ngari nake rĩu nĩwe wauma kũu kwaihũrĩte ũguo mathigari mau maingĩ. Nĩ tarĩ ndĩ mũici na nĩ gwakwa mũciĩ. Rĩu nĩguo ndekirwo ũguo. Time is up, fanya haraka. Ndathire tu wardrobe ngĩiga cuka ũguo, ngĩoya nguo citũ ngĩoha. Ndaumire tu na nguo na ngasi. Ngasi nĩ ndamenyikanire kameko nĩko ndagucirie ngiuma nako nĩgetha ngĩthiĩ gũkĩambia mũtũrĩre ndigakorwo na thĩna wa mĩrugĩre. Rĩu niĩ ngĩoya ngĩthiĩ, ngari nĩ yarĩhĩtwo already ya kũnjokia mũciĩ. Nĩ marĩ ready. Indo ciakwa ngĩikĩrio kũu. Rĩu nĩ Valentines February ĩno tũrĩ. Nĩguo ndekire atĩ nĩguo rĩu ndacokirio mũciĩ. Gũcoka kũrĩa gũthiĩ rĩ, andũ othe gĩcanjama itũra yaya. Andũ othe rĩu kwĩrorera mũirĩtu ũyũ warĩ mbia. Ndahutĩkaga. Mũirĩtu ũyũ ndahutĩkaga nĩ ũrĩa rĩu gũgĩtuĩka rĩu ndakĩrĩ. Maramenyaga story ka nĩ ta ũrarĩ kĩrĩa? Atĩ? Gũtinathiĩ na tũteto tũu twa nĩ Illuminati. Rĩu icio matakĩ marakĩmenya andũ Itiraamakinyĩra. Andũ moĩ rĩu ti andũ a gwitũ gwitũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũramenya nĩ atĩa kũrathiĩ. Rĩu ndaigirwo hau nja handũ bara-inĩ na nguo. Rĩu nĩguo rĩu ningĩ akĩhũrĩrwo thimũ mũthuri nĩ athuri akĩrwo ũrĩa wamuoire gũkũ ũke ũmũgĩre na athuri kana ũke uge wamũcokia nĩkĩ. Akiuga kũu nĩ gwathũka rĩ, na kũu ndingĩcoka, ciana nĩ igoka ciĩ nene. No ũguo atũrĩte anjĩraga ciana nĩ igoka ciĩ nene, no arĩ nyũmba rĩ, nĩ anyingataga akauga thiĩ tũkombore nĩ agũka. Nĩ atĩ ciana kana agacoka akauga ciana nĩ igoka ciĩ nene gũkũ nĩ gũthũkire. No ndaranjĩra nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. No he mũthenya anjũria atĩrĩrĩ, ndirikanaga atĩ ũũ wothe ndĩreka rĩ, ũrĩa ũrona ndĩreka nĩkĩ? Ndĩreka nĩgetha mũrĩe. Ngĩmũria atĩa? Mũrĩe na mũnyue. Ngĩmũria, agĩcoka akĩnjũria atĩrĩrĩ, koguo ũrona ndĩrĩ, ũrona ta hetwo wĩra ũrĩkũ? Ngĩmwĩra no gwĩka atĩ no kũnina andũ a Ngai. Na ũhoro ũcio ũgĩthira. Ũguo nĩguo twaragia ũhoro ũcio ũgathi. Yani he ũndũ mekĩte, yani niĩ nĩndĩrona, but gũtirĩ mũndũ ũrandeithĩrĩria nĩ atĩa kũrathiĩ. Ona arĩa maranjĩra kwĩna cio rĩ, matiranjĩra ũrĩa kũrathiĩ. No nĩ matũraga manjĩraga kaba mũthamĩte kũndũ kũrĩkũ. No nĩndamenyaga niĩ mũthuri ndangĩtĩkĩra gũthama. Rĩu niĩ ndakĩrutwo ndacokio arega, rĩu augire atĩ ahinyĩrĩirio mũno nĩ athuri, akiuga basi nĩ magĩcoke gũkũ meke atĩa, makombore. Nĩũgũcoka? Gũkũ makĩnjokia gwitũ. Agĩcokio. Ndacokithĩtie gũthiĩ Rwai ndakombora. Oka arĩha nyũmba twaikara. Nake? Tũrĩ twĩna ciana agĩtwĩraga nĩ aro kumbe ndũgũthiĩ gũka aroka. Rĩu hau rĩ, nĩ ndaigĩte mbĩrũ ya kĩrĩa. Niĩ ndathiaga ona maninĩra wĩra nĩ ndaigĩte mbĩrũ ya kĩrĩa ya bags, handbags. Rĩu rĩ ndatigĩte nĩ ndarĩ nacio, nĩ ndaigĩte nduka. Rĩu ndirikanaga rĩrĩ, icio bag nĩcio ndambirie rĩu kwendia. Gũikaranga, ithe ndiaingatwo Feb, March, April 1st, baba witũ kua. Baba witũ agĩkua. Nĩ kĩamũraga? Ũtuĩka matiakiugire nĩ njohi na no akĩnyuaga ona tene. Baba witũ agĩkua, akua na matiokire mathiko. Matiokire mathiko tondũ ndirikanaga tũgĩthiĩ mathiko ndonire ngari yake ahĩtũka ũguo ĩthiĩte Subaru. Ciana cikiuga ndio huyo baba amepita. Rĩu tũgĩcoka nĩguo twacokire, ndathiĩ ningĩ kũhingũra wĩra rĩ, nderirwo kesi yakwa ĩkũ kũrĩa ndanyitĩtwo. Nĩwona ũrĩa manjĩkire, kumbe thigari nĩ cimenyire kũrĩa ndĩraruta kĩrĩa, kũrĩa hingũrĩte wĩra, no no mũthuri ũyũ waugire tondũ warĩ ithe tiwe watũreheire indo kũrĩa twaikaraga. Ũguo nowe waugire hingithio kĩrĩa biacara ĩyo. Hau ngĩthiĩ ngĩingatwo. Naho hau ngĩhingĩrwo wĩra ngĩingatwo, rĩu ngĩambĩrĩria gũthiũrũrũkagia rĩu na bara bagi ciakwa. Rĩu after baba gwĩka atĩ gũgĩkua rĩu ndagĩcoka nakuo twaikara kũu. Twaikara Rwai, twaikara Rwai o ngĩhacũraga rĩu hau nĩho rĩu aunty yakwa akĩambia rĩu kũrega kũrĩha kĩrĩa cukuru na andũ. Akiuga ona tiga nĩ hanini he ũndũ marecirĩtie gwĩka. Nĩguo anjĩrire na kanua gake. Mamu wao he ũndũ arecirĩtie gwĩka tiga nĩ hanini. Ngĩrwo rĩu wĩbange. Rĩu nĩguo nao tata itũ mathire tũgĩthiĩ kwa Children's Home Gĩkũyũ. Akĩrwo arĩhage rĩu cukuru. Akiuga ndekũrĩhĩra ũyũ mũnene, ekũrĩhĩra ũyũ wake. Akĩrwo gũtirĩ ũndũ ta ũcio, ũkũrĩhĩra othe. Nĩguo atwarĩrwo marũa rĩ, ĩtigwo rĩu nĩatũmaga mbia o mũico mũico cia kũrĩha cukuru. Koguo ciana ndiacenjirie cukuru. No kũu mathomagĩra mathomeire. Rĩu niĩ ndaikara kũu o ũguo ngĩhacũraga ndaikara kũu. Kũrĩa mũciĩ rĩ, rĩu rĩu ũhoro nĩ wagĩthira rĩu tondũ nĩndagĩcokio nakũu andũ magĩciara no tũgũcokanwo. Twaikara biũ, tũtirĩ hamwe. Rĩu ngĩrĩkania nake rĩu biũ ngĩona ũyũ tũtigacokanwo. Nĩ wendaga mũcokanwo? Ĩni, obvious, gũtakĩrĩ handũ gwagĩtuĩka ta nĩtũhĩtanĩtie. Rĩu niĩ ngĩenderea ũguo kũhoyaga. Rĩu no ũthiĩ ũkahoe batha maita ngiri? Ĩĩ, rĩu niĩ ndekire. Ka wendo, wendo nĩ ũtumumu? Ĩĩ, wendo nĩ ũtumumu. Nĩ kwenda ndendete mũciĩ niĩ. No rĩu no iguana ningĩ ona tondũ ndamuĩte kuma ndĩrathiĩ kũ? Na kũrĩa ũrerwo ikara kũu. Rĩu rĩ, rĩu niĩ ndagĩthiĩ harĩa ndathire gũikara rĩ, harĩa ndathire gũikara rĩ, bado indo icio nĩ ciambirie bado rĩu mambirie bado rĩu kũnia taki rĩu biũ. Kũndũ nginya ndirikanaga ndirikanaga kahanĩte ta ndeka atĩ biũ, no nĩ ndacokire ngĩcoka ngĩ revive. Andeheire mbeca. Mũthuri. No agũbuata? Andeheire mbia ici mbia rĩu erwo Children's Home no mũhaka ekage atĩ arehage o mũico wa mweri. Ndagĩcirehire ũtukũ ũcio rĩu niĩ ndiagĩcokire indo icio cikĩambĩrĩria kũnia taki. Ndaiguire mwĩrĩ ũcio ndaniara mwĩrĩ mũgima niĩ ngĩgũa ngĩtua gũthiĩ gwĩtio ũteithio nĩ imbarĩ ngĩigua ta ndakwama niĩ ngĩka atĩa ngĩkĩng'athang'athana niĩ ndirikanaga ũrĩa gwathire rũrĩmĩ gwĩka atĩa rũkiuma no ndiarũmire rũrĩmĩ kĩrĩa rĩu ndekire rĩ niĩ ndaiguire thĩinĩ wakwa ndauga angĩkorwo nĩwe Ngai ũranjoya njoya no angĩkorwo nĩo maranjũraga ndũkareke manjũrage o rĩmwe ngĩigua thĩinĩ wakwa rwĩmbo nĩguo ndacokire rĩu ngĩ revive ngiuma hau ihenya no irio ciothe ndarĩte irio ndarĩte rinda ciothe ciarĩ hau ciaumĩte cio ciothe hau ngiuma ihenya ngĩthiĩ ngĩhũra thimũ mũciĩ mami nĩ arerewa nĩ atĩa ndĩramwĩra gũtirĩ mũndũ ũraerewa ĩ gĩcagi no ũigue ũhũrĩte thimũ no maigue ta kamwana witũ wa ngũrũku rĩu mũndũ aria maũndũ mau andũ monaga ta wĩ nginya mũgũrũku makaigua atĩ maigua guoya ndũgoke kuo Ĩni. tondũ rĩu aragĩra kĩ ona gũkũ ti atĩ guoya ndigoke kuo that was happening hata nikirudi hakuna mtu alikuwa ataka stories acio zangu maikara magũthimĩire Ĩni, nĩkĩ gĩkũhanĩka next Ĩĩ, atĩ mũndũ wanyona ũguo ngĩthekaga rĩu rĩu ũyũ arathekio nĩkĩ nona nĩ maũndũ marĩa niĩ ndonaga very weird. I think ũthamaki ũcio rĩ mathiĩte kuoya rĩ matioĩ nĩ ũthamaki deep kũgĩra indo cia naihenya no na mũndũ ũyũ nĩ ma nĩagĩte mbeca hau rĩu reke njarie tondũ gwakinyĩte handũ kĩhinda kĩu rĩ tondũ nĩndendagia indo ici cia kũrora mbeca rĩ itanauma rĩ nĩokaga akanjĩtia akanjĩra thiĩ kũrora mbia rĩu nĩguo mũthenya ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ o 400 o arĩ na 400k o 100k harĩ na 1000 kĩ fake no ciakoragwo ciĩ njerũ mbia icio rĩu ngĩmwĩra atĩ we basi ndũkĩrutaga fungu la kumi nĩguo rĩu toguo twaragia tondũ nĩ mũndũ mũhũrĩri ndarĩ story nyingĩ na no igua mũndũ ũyũ mũtingĩaria maũndũ maingĩ mũraria maũndũ tu ma mũciĩ andũ arĩa strict na maũndũ yani ako na limit akwĩna maũndũ ũtangĩ rĩu nĩ ndamwerewa kwĩna maũndũ ũtangĩmwĩra mũtangĩaria mũno na wĩra ũrĩa andĩkĩtwo rĩ ndũngĩamũheire mbeca icio akoragwo nacio rĩu mũndũ ũcio rĩu agĩcokire rĩu nĩguo agĩcokire agĩgĩkua nĩ accident mũthuri onecokire agĩkua afterwards rĩu ndathamĩra Rwai tũgĩikaranga ndirikanaga na mũthenya ũcio okire rĩ agĩũka akĩrehe agĩũka tu o kuona ciana Ngai ngĩmũthaitha twarie tũikare thĩ twarie Kwani wewe wĩna bata na we ni Ngai ona nĩekũ ngoma ici cia gũthaithaga atĩa nĩegwĩka atĩ nĩekwenda kũkuhĩrĩria nĩ gũthiĩ arathiĩ hĩndĩ ĩyo ekĩraga thuti ici ciĩkĩragwo nĩ tũcari ciĩho cirakinya haha ũguo Don't nĩwaciona touch. ĩĩ na tũratũ twĩho hĩndĩ ĩyo arabu nĩ mũraihu mũno rĩu agĩũka na ngari ĩtagwo Allion hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mbere-inĩ twarĩ na Subaru agĩũka na ngari ĩtagwo Allion nĩguo rĩu ndamwĩrire agĩtũkue tondũ nĩakĩrega kwaria nani agĩtũkue agĩtũige kĩ hau supermarket hĩndĩ ĩno rĩ andũ monire mũthuri wakwa makĩmaka makĩũria Ngai ũraria thĩna ũyũ nĩwe mũthuri waku ngĩmera ĩĩ nĩ akĩrĩ we no mĩciĩ maũndũ mai no ndiraria napitia tu peke yangu cia mũciĩ ti como rĩu ndĩ hau rĩ after oka rĩ nĩguo ndirikanaga hena mũthenya ũtukũ niĩ ũrĩa mũndũ akomaga takenda gokĩra kũhoya ngiuga atĩ reke njũthie kĩ nja alafu rĩu nja kũu gũtiahoragio thitima kambĩ ĩyo niĩ gũcũthia rĩ mi niliona mtu na kisu amethuna nini athunĩte kĩrĩa Mũbuto. mũbuto akĩte agĩgũtipto kahora gũka rĩ okire gwakwa direct akĩhingũra na niĩ ngĩkorwo nĩ hingĩte akuburi meciria ndihingĩte ndakoretwo rĩu ndarĩkia kũhoya ndendaga gũkoma we nĩ kũgwatia thitima akiũra harĩa mbere ngĩona hena angĩ marĩ hau rĩu nĩguo rĩu ndaugire bas rĩu haha rĩu haha rĩu nĩ niĩ ndĩrenda kũng'eo kahiũ ũguo ti kĩroto physical After kũhoya ĩĩ weciria tu ũcothererie ndirica ĩĩ ũrĩa mũraugaga tareke nyone ũrĩa ũkĩha tondũ gũtikĩhoragio thitima kũu nja we niĩ nĩ Ngai wanjarĩirie na nĩ ũgũcoka toro ĩni niĩ ndona tarĩ ũndũ mũnene gũkoma wega biũ hau no niĩ ndamenya rĩu gũkũ ngĩra mũthani hĩ nduta rĩu gũkũ ngorwo nĩ kwarunda onokorwo nĩ ndĩra kũrĩa gwitũ nĩ kũrarehe thĩna rĩ no no igua niĩ mbeca ici ndatũmagwo nĩ ndatũmwo nginya ngacige bengi yake na ndikuoya onakĩ ndiarĩ na bata nacio niĩ ndioyaga onakĩ rĩu mbia ciakwa ciarĩ cia rĩu haha mahingĩra biacara rĩ rĩu haha ndaiga iratũ ndaiga mbĩrũ ya bagi rĩ nĩ gũ struggle tondũ wĩra gũtirĩ kĩndũ nĩ kwendio kĩrĩaga gũtirĩ mbeca rĩu ndĩraheo. Rĩu kumanagia na hau after that ndona ũguo rĩ ona ndaninire wiki 2 ngĩigua nĩ agũthwo nĩ ngari. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo agũthagwo nĩ ngari rĩ nĩgetha akue rĩ nĩ watigĩte kuona maũndũ marĩa attacks nĩ ciathirĩte? Citiarĩ ta tene ta mbere-inĩ ciarĩ ũguo. Ciokire gũthira rĩ rĩu wega ũndũ ũngiuga atĩ rĩu niĩ rĩu ciokire rĩu gũthira ona nĩ hĩndĩ ciragĩthirire. Ngai. Wathiĩ njikaru? Aca tikĩo rĩu ndĩrahota gwĩka atĩ kwaria tondũ ndiahotaga nginya kwaria kuga ũhoro ũcio. Wona ta cirathiĩ tarĩ? Toro rĩu. Ũndũ ũmakie mũndũ. Mũrori. Atĩrĩrĩ rĩu wĩrĩtwo atĩ cirathirire o rĩu rĩ. Amenya nĩ macokire tata witũ ũcio rĩu wandwarire kũrĩa nĩ acokire agĩkua. Tata witũ rĩ ũyũ wanjĩra tũthiĩ kũrĩa rĩ tũkamũtware kwa gwĩtagwo kũ gwa children's home. Nĩ rĩu nĩwe wanyitagĩrĩra rĩu ndacoka kũrĩa gũtirĩ mũndũ ũrenda ũhoro wakwa. Nĩ aranielewa tondũ mũthuri nĩ agĩkua nĩ ndacoka mũciĩ tiguo nĩwe wangĩrire. Na ndikana nĩwe wangĩrire tondũ mũthuri akua rĩ ona agĩthikwo ndarĩ o gwake Nyamberi Kave. Ambire gũikara gwake tũgĩikara gwake. Rĩu aya tata witũ rĩu nĩguo wambire kũnjũragia ciũria ngamenya ngamwĩra nĩkĩ kũrathiĩ na mbere akĩerewa maũndũ macio akĩmenya nĩ atĩa kĩ kũrathiĩ tũkĩambĩrĩria rĩu akĩambĩrĩria tũgĩthiĩ akahoya akanjũria kĩ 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 tũgĩkorwo twĩ nake rĩu ndĩna gĩkeno ndĩ sawa mũtũrĩre nĩ wambia gũcoka nomo. Rĩu rĩ tata witũ rĩ akĩambĩrĩria rĩu tũkĩambia rĩu kũhang'a passport thiĩ na nja endaga thiĩ UK. Wanyita no tũtanahang'a passport ũngĩhang'ĩra passport rĩ haitũ nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ birth certificate na indo cia ciana tondũ ciĩ kũrĩa rĩ nĩ tũracienda. Nĩwe wahang'agĩra maũndũ makwa mothe kũndũ nginya rĩu mũciĩ kwambĩrĩirie haro ũkĩambĩrĩria rĩu haro ndienda kuonwo na mũndũ mũndũ wothe onwo nani arerwo atigane nani nake nĩ aregire nani atĩa tondũ nĩwe nĩ aramenya nĩ atĩa kũrathiĩ gũkinya handũ rĩu nginya ngĩnyitithio ndigane na tata witũ tũtigane nake nginya gũgĩtuĩka atĩ atĩ nĩ ndĩramũ-recruit atuĩke lesbian. Ngĩgera maũndũ marĩ maingĩ mũno. Atĩ acokire agĩkua? Ĩĩ acokire agĩkua. Rĩu after akĩnjĩra tũthiĩ kũrĩa tũgetie documents. Ngĩmwĩra niĩ kũu ndingĩthiĩ. Nĩ matiĩtĩkagia atĩ ũrĩa nĩguo kũhana matirĩ matiĩtĩkagia akiuga tondũ mũtumia ũcio nĩkĩ aca ũguo mugaga rĩ akiuga nĩ ndĩrenda gũthiĩ kuona kĩ mũtumia ũcio wĩragwo ũguo ahana kana nĩkĩ kana nĩ mũru kana ti mũru. Rĩu rĩ akiuga arenda document icio cia ciana nĩ ekũndwara tũthiĩ tũgĩre. Niĩ ngĩrega niĩ ndiamũkarĩrĩirie mũno ngĩmwĩra sawa tũgĩthiĩ tũthiĩ tũgĩgĩkinyia tũkĩmũkora ngĩkora nĩ gwagĩakirwo mwena ũcio wake nĩ akire nyũmba ĩngĩ ya ihiga nene mũno no kũingĩra nyũmba indo ciarĩ gwakwa ciothe nĩcio ciĩ kũu ciothe kuma metha itĩ kĩ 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 nĩcio ciĩ kũu. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũiguaga kũhwererekera ũkaigua gũtirĩ ũndũ ũrenda mahĩndĩ mena ruo mwĩrĩ nĩ wagire hinya ndũkamake rĩu amu twĩna kĩhonia twĩna instant coffee. Kahũa gaka ka instant coffee gathondekaga mahĩndĩ kuongerera mwĩrĩ hinya kũnina kũnogerera gũthambia thakame na nĩho kweheria toxins oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra ngothi yaku nĩ nyoroku o wega na ndũkariganĩrwo nginya gũkũhe toro mwega. Ũngĩenda kahũa gaka gagũkinyĩre tũhũrĩre thimũ 0722 687519 nĩguo kahũa gaka ũkorwo ũkĩreherwo o handũ hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Instant coffee nĩ kahũa gakuĩ. Rĩu nĩ wanditindanĩrĩre rĩu twakĩnyuire kahũa ũgĩtuga kahũa kau ũraigua ũkiuga ĩ kahũa kau ndaigua ũkiuga anga ga gũthambia thakame anga gakĩ kĩrwo noko Akĩigua ũguo ũguo atĩ kahũa gagagwĩka atĩa magĩkĩaria hau tata witũ arona mũndũ mwega wĩ ngoro njega ona ndarĩ na mwena ũyũ ndĩ arona mũndũ mwega nĩ maramenyana ũguo auga nĩ akena mũno nĩ erire Ngai atĩ atĩ rĩrĩa ngauma na njĩra na ngĩti ngoka na nĩ ndoka tũrĩa tũnyuanĩre ũguo atĩ haro icio ĩthire anga rũmena rũthire anga kĩ no oka kũngeithia ambire kũrĩrĩra haha ambirie kũrĩra niĩ ngĩmũruta ndiarĩ na tha niĩ ndiarĩ na tha tondũ ndĩramenya ũrĩa kũrathiĩ no tata witũ rĩ arauga arenda kuo rĩu tata witũ akĩregera haha ngĩona tata witũ nĩwe wamũrutire haha ngĩmwĩra ngĩka ũũ tata witũ akĩmweheria twakĩingĩra nyũmba ũguo kahũa na kĩkĩ he tũgĩcoka ambirie rĩu kwambĩrĩria awa tũtiaikarire ngĩambia kũigua atĩ tata witũ nĩambĩrĩria kĩrĩa kũgũrũka agĩtwarwo kũndũ ambirie rĩu nginya gũtwarwo Mathare mũndũ warĩ mwega biũ waine na andũ kĩ mũndũ mwega waragia kanitha atĩ nĩagũrũka ngĩrwo nĩ ndamũtwara kwa Illuminati nĩ ndamũingĩria kanitha ya tata kwa Illuminati rĩu ndĩrenda kũmũneana rĩu rĩ gũgĩtuĩka rĩu ndĩrenda kũmwĩka atĩa hau hau rĩu nĩguo ndambia rĩu nginya athiĩ nginya athiĩ ahona rĩ no aroka kũrĩ niĩ rĩu thigari rĩu ningĩ cikĩambĩrĩria kwĩrwo atĩ anga ndiũĩ nĩ atĩa ndĩreka ndiũĩ nĩ atĩa ndaigĩrĩirwo ngĩnyitwo ngĩtwarwo ndatwarwo kũrĩa ndatwarirwo kũu ndatwarirwo rĩ kwa borithi rĩ maitũ njikana nĩ abuatire athire akĩra ũcio ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũrenda kũmũrĩa muoei mũmũrĩe mũnyaririe mwana wakwa mũno muoei rĩu rĩu niĩ harĩa hakinya ĩkai ũrĩa mũkwenda ĩ mũrakaru mũno mũthigari ũcio nĩekire atĩ ũrĩa mami auga nake na mami nitũ nĩarakara mũno akĩona haha rĩ rĩu mami witũ nĩ ta mũnogu nĩ ũrĩa rĩu njagagirio tondũ mami witũ ũrĩa arire augire mũkũmwagagia nginya rĩ mamu wanyu rĩu tiga ũrĩa wa wakwa mami mũnjiari mũkũnyarira mwana wakwa nginya rĩ rĩu ciugo icio aririe mami witũ agĩthiĩ kĩmera gĩkĩ ũrĩa mũkwenda mami witũ agĩthiĩ rĩu athiĩ rĩ tigwa rĩu ũcio cianjĩrire atĩrĩrĩ enda akĩndekereria ngĩmwĩra nĩ sawa niĩ ngĩinũka ngĩthiĩ kwĩ mami mami akĩnjũria warekererio ngĩmwĩra ndarekererio ningĩ ndagĩka ũcio tata agĩũka rĩu ningĩ mũthuri wake ũcio nĩoka rĩu mambia kũharana kũu rĩu gĩtuĩka rĩu ndikanonwo nake rĩu niĩ nani rĩu ndethire ndambia gwetha rĩu njĩra rĩu ya gũthiĩ na nja rĩu ndĩmweherere rĩu andũ magĩikare na thayũ tondũ mũndũ wothe onwo nani nĩ ngũmũrĩa nĩ ngũraga rĩu tuonwo nawe ndikwĩrwo nĩ rĩu maũndũ mau andũ matiakĩereirwo ũrĩa gwagĩthiaga ti ta mbere-inĩ kaũndũ kau ke new rĩ mathambau mau makoragwo makĩruta wĩra atĩrĩrĩ o harĩa wathiĩ onwo either wĩ mũragani either wendagia mbaa ndũngĩona nginya mũthuri either yani woneka wĩ kĩmaramari rĩu rĩ kĩũria that means kuma ihinda rĩu rĩothe ya video nginya wĩikare ũguo rĩu ngĩmenya nani ngĩmenya okay ũguo nĩguo rĩu ndaikaraga ũguo rĩu nginya ciana ciakwa ndiendaga gũikara nacio rĩu ona matiamenyaga nĩkĩ gĩtũmaga ndege no niĩ ndamenyaga nĩ mbara ĩrĩkũ mũndũ atua gũka close mũno nani nga disconnect until today until today no rĩu thaa ici rĩu wetĩkĩra kũhika rĩngĩ ndirĩ ndetĩkĩra kũhika rĩngĩ ũreciria no ũhike ĩĩ kũhika no hike ni koguo ũngĩona mũndũ nĩ ũkũhika ĩĩ no rĩu rĩrĩa ndĩrathiĩte kũheana kĩrĩa story ĩyo yakwa rĩ rĩu andũ aya mahũraga thimũ no andũ nĩ ithako rĩtheri rĩu to andũ arĩa ithako tu no rĩu rĩu niĩ njĩramũra angĩkorwo nĩwenda kũhikia rĩ tũthiĩ kũrĩ aciari yakwa uge the right ũtũtũme the right protocol atĩ ũnjĩre atĩ woka gwakwa atĩ ũke gwakwa atĩ ũke twarie aca nĩ ũthiĩ matigwĩtigĩra ũkorwo ndũimire biũ kũrĩa aca gũtirĩ ona hatirĩ mũndũ ũretigĩra. Do you feel fully delivered? Yes, thĩna wakwa you still need some assistance. Na kũmentwo na kĩ maũndũ ta macio tondũ no ndingĩaga mũhunjia ũngĩhota gwĩka deliverance agũteithĩrĩrie gũgũkũra biũ na gũkũ disconnect nĩ tondũ Gũkũ disconnect nĩkĩo kĩna bata mũno, na still ona mũke na ciana ciaku nĩgetha onacio disconnect, especially kairĩtu kau ona kamwana tondũ gakĩrĩ ona thakame ya kũrĩa, ga disconnectwo completely, makorwo gũtirĩ access yothe mangĩona ya ciana icio hamwe nawe, na ũheo cover njega, tondũ I think kĩu nĩkĩo ũrabatara mũno. Ĩyo kĩu nokĩo ndĩrabatara nĩ ũndũ wa rĩrĩ, tondũ no igua nĩ ndacokire ngĩthiĩ Dubai. Na kũu bado rĩu kũu nĩ ndathiĩ Dubai rĩ, ndetha njĩra ya gũthiĩ Dubai, ndona njĩra ya gũthiĩ Dubai kũu nakuo no ndanyarirĩka. Mũico ngĩũka rĩ, nĩ kũnyitwo ningĩ ndĩranyitirwo o February o ĩno, o February ĩyo, yani date ya February, ũhoro February ĩno nda wĩtagwo atĩa, kũrutwo gwakwa rĩ, Valentine rĩ, twarĩ February, ona hĩndĩ ĩyo no February ndanyitwo. Gũthĩnĩka no February, ndũrathĩnĩka February ĩngĩ, no neno ĩno rĩu nĩyo ũrateithĩkĩra. Amen. Ĩĩ, ĩno February no thiĩ ũmĩandĩke handũ, ũthiĩ ũmĩandĩke handũ, tondũ he handũ akorwo ndũrĩ busy Friday, handũ ngagũtũma Friday. Ĩĩ, tondũ February ĩno nĩyo ũrateithĩkĩra. Wona ĩno na rĩmwe nĩ wega andũ kwaria. Sometimes it's good gũka kwĩitũrũra, tondũ ta imagine atĩrĩrĩ, we wahika wĩ mũirĩtu innocent, wathiĩ mũciĩ fulani ũtekũmenya marĩa makeyumĩria. Nĩ aigana mahikaga magathiĩ mĩciĩ ta ĩyo, ona kana makahikania mĩciĩ hana ũguo na matiũĩ, magekora mathĩna-inĩ na maũndũ-inĩ. Assume we mũrori korwo nĩwe wahikire kũu ta kũu, onawe ũngĩekorire o hau. Yeah. Rĩu niĩ ona ndathiĩ Dubai rĩ, siku kuweza kuwa stable bado hizo vitu zilikuwa zina nini. It is until you will be fully delivered. Ndũgecirie atĩ ndũgũcario. Na rĩu thĩna ningĩ ũ avoid kũhingũra mĩrango, tondũ rĩu ũhingũragĩra mũrango makũnyita o rĩngĩ. Rĩu nĩ ndamenyire, rĩu ndiakĩereire ũrĩa wothe rĩu kũrathiĩ kĩ. Na rĩu mĩrango ĩrĩa ĩkoragwo easy ningĩ kũhingũra nĩ ya wendo. Aca, ya wendo ĩyo ĩho nini ndihingũraga. Rĩu ndiakĩmenyire, tondũ nĩ ndamenyire atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ na nĩ arotaga akonio andũ arĩa othe maroka harĩa hothe ndathiaga. By the way, reke ngwĩre, ndathiaga kũndũ connected, kũndũ guothe ndĩrathiĩ nĩ nĩkĩ uko kwa hiyo kingdom. Wĩ kingdom ĩrĩa rĩ, ma make sure harĩa hothe ũrathiĩ, yes, una nĩ kũrĩ andũ acio. Unatrakiwa na una kila kitu yako inahakiwa. My question is, spiritually. Yes, tracker. Nĩ wacorirwo? Yes. Do you know mũcoro ũcio wacorirwo ona ũngĩhura rĩ? Spiritually. Ta rĩu thaa ici ona okorwo nĩ mama kũrĩ ũrĩ. Like from like hapana, thaa ici rĩ, kũringana na ũrĩa njũĩ rĩ, aca. Na nĩ moĩ ningĩ niĩ ndĩ thũ yao, nĩ exposaga maũndũ mao. No nĩ wamenya. Ĩĩ, but the most important thing, akorwo no wahoirwo rĩ, ndiũĩ wahoirwo at what level, na nĩkĩo ndoiga he handũ ngũgũtũma, tondũ no nyende case ĩyo yaku ĩrevisitwo nĩgetha ũtuĩke fully delivered, tondũ twanathomithia haha tũkaria ũhoro wa marks, marks iria mũndũ acoragwo, mark ĩyo no ĩhũthĩke ta satellite. Yeah, kana Wanyita? Camera system. Kana kamera. Ndũĩ andũ meciragia atĩ thandaĩ atĩ no ũmĩone haha. Rĩu ĩyo thanda ĩyo kwaca ĩyo rĩ, Ĩ. hi ĩyo ĩnyarirĩte ĩyo ona niĩ nginya rĩu rĩu gakinyĩte handũ ngauga nĩ ndĩrahota nginya gũcihinga. Ĩĩ, tondũ rĩu ndaikaraga o handũ ndathiĩ rĩ, ngoka tata ĩgeka ũguo tata, rĩu ndamenyaga nĩwanyita, rĩu handũ hothe ndathiaga ndamenyaga mũndũ wĩna nyamũ ĩyo, Ngai. wĩna arama ĩyo na wĩna nyamũ ĩyo. So ilikuwa like hiyo chain ilikuwa as a mission, ilikuwa mission ilikuwa imeletwa. Koguo ũrĩa agĩkũrehera nyamũ nĩ amenyaga It's a mission. wamĩkĩra nĩ ndĩkuonaga. Yes, everywhere you go. Ĩno nĩ ndikanaga niĩ nĩ ndandĩkĩirwo message nĩ sister yakwa. Ũndũ ũcio nĩ ũndigithagia nginya ũmũthĩ ũyũ, no ndacokire gũkĩmenya. Ngĩandĩkĩrwo message nĩ brother, nĩ sister yakwa, akĩnjĩra atĩrĩ, one day huyo huyo mwanaume atakuja kuregret nini alikufanyia, nini nini, ũguo kũnyũmĩrĩria. Tiguo ahũrĩire thimũ akĩnjũria nũ ũcio ũrakwandĩkĩire nĩ message ĩyo, nũ ũrakwandĩkĩire ĩyo namba, nũ nĩ yaũ, namba ĩhana na nona nona nona, ngĩmenya basi. Kwisha awe mũmonite we andũ maiguaga maũndũ maya tarĩ ng'ano. Ah, niĩ nginya rĩu gwakinyĩte handũ rĩ, handũ ndĩreyona rĩu kwa ndĩreyona rĩu nginya ũreyona nginya rĩu ũthire US. Yani rĩu ingĩka disconnect indo icio, yani kũrĩa guothe ũrathiĩ, kũrĩa hunjia, kũndũ guothe kũndũ ũrathiĩ rĩ, wana nĩ Na marakũrĩra. nĩ ma make sure nginya kwĩ mũhunjia ũrĩa ũgwĩconnect nake no wa maũndũ macio. Ĩni. Koguo that's nĩgetha ndũgateithĩke. Kwa hivyo unajua. Nĩgetha ndũga make sure ga Wathiĩ kwĩ mũborithi ũrakora nĩ wao. Wathiĩ thibitarĩ ũgakora hena mũndũ wao. Wathiĩ kwĩ mũhunjia ũgakora nĩ wao. Mũthuri ũyũ ũrenda mũgĩe ndũgũ no wao. Rĩu niĩ kũndũ rĩu handũ hathe ndathiaga deliverance ũtukũ maũndũ marĩa nguona arabu ndonaga hau altar-inĩ iyo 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 inaitwa aje huyo mwenye ako na hiyo nini hiyo kitu yako yao inyakuanga na hea ũguo ndonaga mũndũ ũcio wĩna hea harĩa altar-inĩ ngamenya mau nĩ mao ndarigagwo nĩ kũingatĩrĩka Nomenye ti andũ othe mangĩona. Ĩĩ niĩ ndonaga arabu rĩ attempt cia accident maita maingĩ ndaingĩra ngari ũguo no nditirĩ ciahanĩka. Ngai Ngai no mwĩhokeku. No Ngai nĩ mwega hau nginyĩte. Ngai nĩ akwendete mũno tondũ we ndwarĩ ũtũre. Ndarĩ thi handũ hake no nĩwe wagĩthire. We ndwarĩ ũtũre, warĩ ũthire, kĩrĩa gĩakũgitĩire nĩ kawĩtĩkio karĩa kanini wakuĩte. Nĩkĩo kwĩragwo ũngĩkorwo na kawĩtĩkio kaigana mbegũ ya karatarĩ nĩ ũkeraga kĩrĩma thiĩ na gĩgathiĩ. Ũcio hau rĩ. Nĩwona we? Natwara na Bible ndakomaga nayo ũguo. Nĩwona we kau kawĩtĩkio nĩko gagũteithĩtie gũkinya nginya gĩhaha ũkinyĩte. Na Ngai mwenye. Father Moise Ngai arĩ ona bata nawe na no nginya ũtige nĩ wakinyanĩria kĩoneki gĩaku thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nĩkĩo ahotete gũkũiga muoyo nginya ũmũthĩ ũyũ. No ũrigwo atĩa tondũ watai rũgano rwaku andũ no marigwo na arĩ o muoyo hau. Ona gwitũ mũciĩ manjĩtaga njĩtagwo so mami witũ hakinye handũ anjĩtaga soldier. Ona no ũigua mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ ũyũ tiwe ũcio nĩ akuire nĩguo ũyũ ndakoragwo ewe. Ndakoragwo ewe nĩ clone. Nĩ mũndũ mũhana no ndakoragwo ewe. Nĩguo nĩ marĩa ũgereire. Rĩu koguo rĩ Ngai na ndathiĩ Dubai nginya ndagĩcutire rwĩmbo rwĩtagwo ndacokia ngatho. Ndathiĩ Dubai ndainire karwĩmbo. What next? Mũgũona mũtũrĩre waku rĩu ũgĩthiĩ nako? Mũtũrĩre wakwa niĩ ndĩrona wĩ sawa. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũiguaga kũhwererekera ũkaigua gũtirĩ ũndũ ũrenda mahĩndĩ mena ruo mwĩrĩ nĩ wagire hinya ndũkamake rĩu amu twĩna kĩhonia. Twĩna instant coffee. Kahũa gaka ka instant coffee gathondekaga mahĩndĩ kuongerera mwĩrĩ hinya kũnina kũnogerera gũthambia thakame na nĩho kweheria toxins oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra ngothi yaku nĩ nyoroku o wega na ndũkariganĩrwo nginya gũkũhe toro mwega. Ũngĩenda kahũa gaka gagũkinyĩre tũhũrĩre thimũ 0722 687519 nĩguo kahũa gaka ũkorwo ũkĩreherwo o handũ hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Instant coffee nĩ kahũa gakuĩ. Nĩkĩ wĩkaga? Rĩu to ũguo ũkũhacũ kũu ndauma Dubai rĩ ndauma ndĩ Dubai rĩ ngĩtua gũka rĩ ningĩ matianyitũkia ndianyitwo yarĩ mistake kĩrĩa kũigĩrĩrwo tarĩ setup document ciakwa ciathiĩte cikaiya kwa Mwarabu Nigerians. Rĩu niĩ ngĩtuĩka nĩ niĩ mũnene wao ngĩrwo ndĩ wanted. Rĩu niĩ ndanyitwo nĩ Ũngĩatuĩka wanted atĩa na gũkũ watigire ũrĩa wanted mwana ũrĩa ũroima. Ũragĩrĩrio gũtwarwo nginya nĩ borithi. Kũndũ guothe rĩu ndĩ wanted nginya Dubai niĩ ma CID maranjĩra you are wanted. Rĩu andũ ma CID moka makanjĩra you know you wanted ngamera what me I do. Ũguo maragia. Nĩkĩ ũngĩatũririo nao rĩ no connection ĩrĩa no chain ĩno chain ĩno to yaumĩte nĩ maronana na gadget ici. Nderĩtwo atĩrĩrĩ chain nderĩtwo atĩrĩrĩ nĩ mũthuri ĩragũrirwo Dubai. I wish andũ no mamenye maũndũ marĩa makoragwo thĩ ya kĩroho. Connection ĩyo network ĩtagwo network. Atĩ nĩ ũrahota kuona nĩ ũrerwo wathiĩ itũra rĩa Naivasha me situated hana ndikana he tũratũ tũcuragio thitima-inĩ ndathire na gũkũ Malindi ngĩũria tũkorwo tũmĩinĩte atĩ ndigana tũratũ tũhanĩtio twĩrĩ. Rĩu akĩrĩ meaning ĩrĩa ndaheirwo ngĩrwo ũngĩgathiĩ handũ wone tũratũ tau rĩ watangathĩrwo itũra rĩrĩ hena kĩndũ fulani koguo ndũrabatara gũciteragwo mũno koguo rĩ na marĩ gadget ici imenyaga atĩrĩ wathiĩ Mombatha rĩ hang'ania nduka nĩho tũgũraga ithuĩ mũkawa fulani nĩguo tũthiaga kanitha fulani nĩguo tũthiaga so koguo na wathiĩ ona ũthiĩ thĩ ona ũngĩonire visa ũthiĩ America no marĩ o kũu raini ĩyo ĩrĩ o ho ona nĩo magwethaga makĩmenya nĩ warandi nĩ wamenye rĩu aya manjũragia atĩrĩrĩ aya Arabu manjũragia you Muslims or Christian ngamera me am a Christian rĩu ngiuga gũgĩkana atĩa Jesu tondũ wa Kũnyitwo ngĩtwarwo kũndũ ndĩrona gũkĩhingũrwo ngasikanwo passport ĩgasikanwo kũndũ ndatwarirwo ngĩamba ndahingũrĩirwo heho thikũ 3 heho nĩgetha rĩu mone reaction yakwa. Andũ waku. Rĩu handũ harĩa ndonire biũ biũ andũ aya nĩ akuo rĩ, walileta mtu kama sia akuje akae karibu na mimi atinda ndorete ũũ tigũkĩoya arakĩoya raini onake oneka rĩu no nĩ ndaiguĩte atĩ acio nĩ mahũthagĩra raini cia kũmenya ka wĩ yani matitiraga makĩhũthĩra investigation. Makĩona we wĩ kabiri wĩ mũregani wa ũhoro ũrĩa wao. Mati rĩu rĩ ndaingĩigua nĩ maragũ tondũ hena maki ciĩ mwĩrĩ. No ndĩrona wega nĩ tharathari. No hena nduma he raini ĩrora rĩu makona ta wĩ wao anga ti ta wao. One rĩu rĩ ũcio na kĩrĩa gĩatũmire nginya menye nĩ marĩ aihũrĩrĩirwo nĩ andũ acio makĩmũria atĩa kũrathiĩ atĩa tondũ ndaigua kĩarabu akiuga mabi agĩthiĩ atũmĩtwo kuma kũndũ kũraihu mũno tondũ nginya ndaiguĩte thigari cia kũndũ gwĩtagwo Abu Dhabi nĩ ciokire kũrora kana nĩ ma ũrĩa mũndũ aigĩrwo wanted mũndũ twĩtwo wethetwo nĩoka. Rĩu ndatwarirwo ngĩkĩrĩrwo screen ngĩũrio oh no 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 nĩ ũmoĩ ngĩmera niĩ I don't deal with Nigerians ndirĩ friends with Nigerians kwanza ladies ngĩrwo ũyũ akĩrĩ we mũnene wao ngĩmera niĩ niĩ ona ndiũĩ nĩkĩ mekaga. Rĩu ngĩkana na ngĩkana ndiĩ kũu niĩ ndambirie rĩu nginya gwĩka ũũ ngeka atĩ nĩ ũrĩa nogire gũkũ. Rĩu nĩguo gwagĩthire hena mũndũ wanguĩte ũtukũ mũthigari akorete handũ mbathi njagĩte mbathi tondũ niĩ wĩra wathira ndambirie kũruga irio ngĩtwaraga camps ngĩendagia irio wĩra ũcio ndwarĩ mũru. Rĩu nĩ ndirikana mũthenya ũmwe rĩ mũthigari ũcio anyonire ndĩ stranded nĩ mainũkagia mũndũ ũngĩkorwo wĩ stranded akĩnjũria nĩkĩ hagĩũka mũethiopia ũmwe mũthuri akĩtua kũndwara na kũu na tikuo mbathi rĩrĩ ũcio akĩona agĩikũrũka agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ don't go with him let me I drop you home ngĩtwarwo nginya mũciĩ na ngari ĩyo. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩu ndamenyaga he mũthigari ũkoragwo area ĩrĩkũ area rĩu ngĩũria rĩtwa ngĩrwo matikĩnjĩra matiũĩ. Rĩu hau ngĩmũria ũkwendaga kĩ makĩnjũria ũkwendaga kĩ ngĩmera ngwendaga irio niĩ ndĩ mũhũtu. Rĩu hau makĩambĩrĩria kũhe irio aigua ndorĩrĩria mũthigari ũcio. Rĩu nĩguo ndacokire rĩu makĩrakara makĩndekereria makĩnjĩra ũthiĩ wĩrute blacklist -inĩ kũndũ guothe tondũ we twetereire passport yaku tũgwĩkĩre red ban gũtirĩ Gulf country ũngĩaingĩra. Rĩu nderirwo mbia iria ciothe rĩu ndarĩ nacio ngĩhang'a na andũ maniungire mkono arĩa ndendagĩria irio makĩnyitĩrĩra mũno ngĩrĩkia kĩrĩa ĩyo yothe process no cia kambuni tondũ nĩndaumĩte kambuni rĩ ndiarĩkirie ngĩtiga hani no already thaa ici nĩ thiru no njoke Dubai ona visiting. Rĩu ũreciria gũka gũcia testimony ĩno nĩkĩ? Ndĩreciria gũcia tondũ wa rĩrĩ kũringana na ũrĩa ndonire njikarĩte rĩ maũndũ marĩa marekwo hitho-inĩ rĩ nĩ maũndũ maingĩ andũ matoĩ na maũndũ maya marekwo nginya nĩ ngurubu icio cult icio na andũ angĩ nĩ maragerera maũndũ mau no mena guoya wa kuga tondũ andũ marona ta gũtarĩ maũndũ ta mau na andũ matiragerera maũndũ ta mau tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwana ararĩpwo nĩ brother in law rĩ mũgũtũra mũhithĩte ũrĩa ndendaga ũhithe wanyita nĩgetha mũciĩ ũcio ũtũre no mwana ũyũ agũtũria kĩronda. Okay rĩci tũgũkinyia ona tũiyire mathaa ma producer nĩ maingĩhire no he ndikwendaga kũrenga tondũ he maũndũ ngwendaga andũ ma understand tũtũire tũmaragia haha andũ makona tarĩ itherũ at least rĩu nĩ maigua tũmathomithĩtie nginya ũhoro wa thandai na tũkĩmera nginya ũrĩa ũngĩhota kũmenya mũndũ wĩna thandai na astral projection. Rĩu koguo ndwaiguĩra rĩu ũguo nĩguo gũkorwo kũhana andũ acio meku na mũrĩ gũkũ nao mũroru wa gũkũ nao tũgũthiĩ makĩgũraga indo iria tũkĩendagia na no korwo mũthiaga o kanitha nao tondũ no magĩthiaga tondũ gũconnectwo kũrĩa marĩ that is it tagwo network. Anyway tũkũrĩkĩria hau tuma na Virginia na tondũ nĩ agĩbatara mũndũ ndiĩ kana nĩũkĩheana namba ya thimũ kana ekuga mũndũ ũcio atũcarie oke gũkũ uge tũgwethe. No ũthiĩ ũguo tondũ andũ aingĩ nĩ agũthakĩra mũndũ ona niĩ nabu nĩ ndĩrenda kĩrĩa wĩra stable wĩra tondũ harĩa ndĩ ndirahota kũrĩhĩra ciana cukuru. Okay koguo rĩ ndathende nĩ ũkĩheana namba tondũ Akorwo nĩ ũkwenda wĩra rĩ, aya no wene wĩra, koguo kĩheane namba. Namba yakwa. Na ngũhope ndĩkũrehe thĩna. Nĩkĩ? Ũrĩa arĩ onayo mũtumia ũrĩa? Aca, ndarĩ nayo. Angĩmĩona haha? Ndarĩ na mũndũ, niĩ ndioyaga thimũ o ũguo. Okay. Haya, meheane. 0742 059 458. Cokere. 0742 059 458. Etagwo Virginia. Virginia wa mũciĩ. Wa mũciĩ, kũrĩa Gĩkũyũ. Ngai nĩ akwendete. Tũrĩra Ngai ũcio. Amen. Kandĩkĩrĩrie na ndeto ngũkũhete ya kũrĩa mwena wa Malindi kũrĩa tũrarugũririe project iretwo Favor Gardens Malindi. Twamĩanointire last week. It's one of the best projects you can ever have. Ĩkomeire highway na tũtiramĩta highway, tũramĩta corridor. Na ũngĩenda kũmenya corridor ĩyo nĩ kuga atĩa, thiĩ Google Lapset wone barabara ĩyo ĩrahĩtũkĩra kũrĩa Ethiopia, ĩrakĩria nginya kũrĩa Nanyuki, ĩragera kũrĩa Ethiopia, Southern Sudan. It's a corridor, nĩkĩo ĩranyitithania mabũrũri matiganĩte. Na mũgũnda witũ ũkomeire highway ĩno harĩa Marereni, ndagĩka 30 kuma Malindi town. Broti ici nĩ cia 50 by 100 in size. Tũrendia ciringi 300,000 cash. No tũgakwĩra atĩrĩrĩ, onokorwo tũrendia cash 300,000, tũragwĩtĩkĩria ũrĩhe cash ĩyo na mĩeri 3. Koguo kwamba kũigĩrĩra deposit ya 50,000, icio ingĩ within 3 months wĩke ũrĩa. Na nĩ wakĩigua thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Ngwenda ũnjarĩrie kana warĩrie Mr. Maina, niĩ yakwa nĩ 0798 008 008, kana warĩrie Mr. Maina 0720 203 721, nĩgetha wĩgwatĩre kanyamũ harĩa Favor Gardens Marereni, maũndũ maku moke wega. Sawa sawa. Koguo we ũgwĩka mĩtũkĩ na nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa mekwĩgwatĩra project harĩa Marereni, ndagĩka 30 kuma Malindi town. It's a very nice project, ndũgetigithia. Na nĩngwĩrire gũtuĩka member wa Barũthi wa Thayo TV. Ndĩramenya nĩ kũrarĩ na upgrade ya YouTube, na koguo mũndũ wothe ũrarĩ member aramba gũikio nja. Nĩ system ndĩmenyaga, koguo system ũraikirie mũndũ wothe nja. Koguo no join rĩngĩ, we wakirikĩte hau ha join, join nĩgetha ũtuĩke mũmemba mwerũ. Koguo to gũtuĩka fan, no ũtuĩke mũmemba, no ũtuĩke partner, no ũtuĩke lifetime membership, ũingĩre hau ũtuĩke lifetime member, ũtuĩke die hard. You can select any package nĩgetha ũkorwo ũrĩ fan witũ, ũkorwo ũrĩ partner witũ, na ũkorwo ũrĩ mũmemba witũ. We ũta subscribe ĩte, thiĩ hau thĩ handĩkĩtwo subscribe, haha ũguo thĩ, hihinya subscribe nĩgetha ũgĩe na mweke wa gũka at least ũgĩkorwo ũrĩ witũ mahinda mothe, nĩgetha maũndũ ta maya ũkamaiguagĩra o gũkũ. Gũtirĩ kũngĩ ũngĩmaigua tiga gũkũ gwa Barũthi wa Thayo TV, na gũkũ nĩ mũciĩ waku. So thank you so much and God bless you. Ta wĩcirie wĩikarĩte handũ hahoreru wĩ gwaku nyũmba, ũtegweterera landlord akũgũthagũthĩre mũrango, ngari yaku ĩkarara handũ hega hena ũgitĩri wa kũigana, na gwakinya nĩ toro ũgakoma wega ũtarĩ na matarania. Nĩkĩo Sinai Gardens Konza project ĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties, ĩrĩa ya mwanya, ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, na ndagĩka 50 kuma JKIA. Gũkũ twĩna mburoti cia 50 by 100 cia ciringi 1 million na installment ciringi 1,050,000. Deposit nĩ ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer, gũra mburoti 2 wehererio ciringi 100,000 cash money, na ciĩna title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Barũthi kana Alfred 0706 00 2338. Hekalu Properties, Farm Foundation.